Thengio mũno makĩria. Ngakĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Ngakĩhoka maũndũ no marathiĩ magũtwarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwĩraga rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ ngorwo ngĩkũrehera mũgeni, tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ waki wa bũrũri wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarũa, kũrĩa twacemania na mheshimiwa ũmwe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũmenya na tũkorwo tũkĩmenya wodi ĩrĩa akoretwo akiuga. Mheshimiwa, nĩ mwega? Mũno mũno mũno. Good. Wĩrorere. Thank you, thank you. Rora harĩa ũguo. Ũgeithie mwĩroreri no mwĩre kũrĩa umĩte. Good. Nĩguo. Yes, mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Ngumo wa Ngamau, nĩ niĩ MCA wa Gathanji Ward kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Oljorok Sub County. Oljorok Sub County ĩ thĩinĩ wa Nyandarua. Nĩ ĩmwe ya ward yakwa, nĩ ĩmwe ya 25 wards iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Nyandarua. Wa Nyandarua County. Under rungu rwa mũndũ gwĩtwo Francis Thuita Kimemia. Ũcio nĩwe gavana wa kaunti ya Nyandarua. Ũcio nĩwe gavana wa kaunti ya Nyandarua. Asanti. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Ngumo rĩ, itagĩũkaga nĩ ngumo ũgĩkoretwo nayo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Ĩno nĩyo ceceni ĩrathiĩ ĩtongoretie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ ceceni iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũkorwo tũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa MCA kana ajumbe. No twerethere kidogo wĩra wa ajumbe nĩ ũrĩkũ? Thank you mũno mũno makĩria. Ndigwenda kũhutia hanini gũtarĩria wĩra wa MCA. Hanini. Wĩra wa MCA wa mbere nĩ oversight. Oversight nĩ kuga ũthiĩ macinani ũkone wĩra ũrĩa ũrarutwo, either nĩ andũ arĩa mahetwo contract kana ona nĩ thirikari executive ũrĩa mareka. Ũthiĩ ũrore nĩgetha mbia cia mũingĩ itigatũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Wĩra ũrĩa ũngĩ wa MCA nĩ registration. Tũgathiĩ thĩinĩ wa assembly, tũgathondeka mawatho marĩa marahutia Wanjikũ wa Nyandarua, tondũ harĩ kaunti ciothe 47, o kaunti ĩ maũndũ mayo tofauti. Ũguo ĩno ĩrathondekwo nĩgetha ũrore mathĩna ma Wanjikũ wa Nyandarua, ĩkahota kũnyitana kĩ na national government. Kũringana na mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkiuga atĩrĩrĩ, wauga wĩra wa MCA nĩ gũthiĩ kũrĩa macinani kũrora ũrĩa Wanjikũ arakorwo agĩtambĩka na maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera, na mũingĩ ũkoretwo kana Wanjikũ akoretwo akiuga atĩ ma MCA matikoretwo magĩthiĩ macinani kũrora mawĩra mao kana kũrora ũrĩa Wanjikũ arathiĩ na mbere na kũrĩa thĩna. Ndiũ kana we nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa wodi yaku? Wodi nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ. Na he kaũndũ kamwe nguga challenge gakoretwo karĩ ho. Kuma rĩrĩa thirikari yathurirwo mweri wa kanana, tũgĩcoka tũgĩkĩhĩtithio ta ma MCA mweri wa kenda. Thutha ũcio tũkĩgera maũndũ maritũ mũno ma rĩrĩa mũgathe Uhuru Kenyatta acokerithirio kĩ gĩthurano. Ũguo tuge thirikari wega yambĩrĩirie harĩa mũico-inĩ wa mwaka, kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Na maũndũ marĩa tũreka rĩ, tũreka tondũ tũthiĩte kũu, tũkona ũrĩa bara cihana, tũkona thibitarĩ ihana, tũkona mathĩna ma thibitarĩ ũrĩa mahana. Ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũhote kũrutanĩra na Wanjikũ, tũhote ku understand, tondũ ũngĩaga gũgĩthiĩ rĩ, ũkũruta wĩra ũrĩkũ? Na ajumbe arĩa matakoretwo magĩthiĩ, tondũ nĩma kwĩna arĩa matakoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa macinani, we ũhana ta mũjumbe kuma kũrĩa mwena wa Gathanjĩ, ũngĩmera atĩa? Niĩ ingĩmera harĩ bata mũno gũikara na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nĩwe wagũthurire. Na Wanjikũ agĩgathugũthura nĩoĩ atĩrĩrĩ, wĩna capacity ya kũhota kũhingia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩ wega, kwĩ mathĩna, gũtarĩ mathĩna, nĩ wega gũthiĩ mũikaranie na Wanjikũ ũhote kũmũ understand, tondũ that contact hour na Wanjikũ nĩ njega harĩ ũndũ kũhota kũhĩta. Ona yo. Na rĩo itacukia rĩa Wanjikũ harĩ ajumbe ta aya rĩ, we ũngiuga nĩ rĩrĩkũ, kana magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ ajumbe aya matararuta wĩra nĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya o mothe ma kĩwatho? Wa mbere no njuge harĩ bata mũno Wanjikũ gũikara mũjumbe wake makaranĩria, tũtakinyĩte ũhoro wa gũkondem kĩ mũndũ. A very good example, ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa kaunti ciothe gũtirĩ budget hĩtũku. Budget ĩrĩa ĩkuo ndagĩka tũrenda kũhĩtũkia mweri wa June, kĩrĩa twĩnakĩo haha gĩtagwo supplementary budget. Ũguo nĩ wega wathiĩ kũrĩa ũkaiguithia Wanjikũ mbeca itiumĩte no nĩ igũka, wĩra ũhote Na mweri wa June nĩ ũyũ. Na mweri wa June nĩ ũyũ. Ũguo rĩu kuo mweri wa June yarĩkia kũhĩtũka, mweri wa kanana, wa kenda, mawĩra mekũrutĩka mũno. Although ona rĩu ta gwakwa Gathanjĩ, ndĩrenda kuga mbeca iria twahĩtũkĩrie indo wa supplementary budget nginyagia hau ciagĩte kũrutĩte wĩra nĩ ũndũ wa mbura. Ũguo nĩ tũrera andũ tũkamacũnga mũhera, nĩ tũĩ nĩ gũthũku mũno nĩ ũndũ wa bara. Matũrekere harĩa mbura ĩkũnianiarĩra hanini rĩ, nĩ mekuona bara igũthondeka. Tondũ nĩma hena mũndũ ũramenyithia atĩ thĩinĩ wa ward ĩno ya Gathanjĩ kwĩna barabara imwe na imwe citarĩ njake, na makauga atĩ wĩra ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa mũjumbe. Ndiũĩ ũngĩmera atĩa? Bara nĩ ngayanie. Bara nĩ classified. Kũrĩ barabara iria feeder roads iria ina thĩinĩ wa every ward, icio nĩ cia county government. Kũrĩ bara iria nene nene hanini, icio nacio nĩ cia kĩ? Nĩ cia kera. Koguo mũingĩ ndũkoretwo ũgĩtaũkwo barabara ya Right, matimenyaga wega mũno, no nĩ wĩra witũ ta mbunge na ma MC katia kũmohĩgia mamenye, tondũ matingĩmenya na njĩra ĩngĩ. No tũthiĩ tũmere ĩno barabara nĩ ya MCA, ĩno barabara nĩ ya MP. MP athiraga na kera na nĩ arĩ mbia ciake cia kĩ cia gũthondeka barabara through CDF. No nake MCA rĩ, by the way, haha naho nĩngwenda gũtarĩria hanini. MCA ndarĩ mbeca neagwo cia kũruta wĩra. Ahighlightaga project, agathiĩ kũrĩa kera executive nĩ implementaga barabara iria igũthondeka. Mheshimiwa, hena kĩgĩna gĩkĩ watuĩkaga atĩ no gĩkorwo handũ ha gũthiĩ kũrĩ county government gĩkorwo gĩgĩthiĩ kũrĩ direct kũrĩ ma MCA. Njĩra ĩno ũramĩona atĩa? Wa mbere nyambe ndũnge, ti kĩgĩna kĩrendaga kĩrutwo kĩneo MCA ekĩre mũhuko akaruta wĩra nakĩo. Ũrĩa ũkũruta wĩra na mbeca icio no governor. Kĩrĩa MCA areka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha gũkorwo na project across the board, gwatuĩka gwakwa thĩna wakwa nĩ maĩ, ũguo ngaigĩrĩria mbia cia kĩ cia maĩ, gwakwa thĩna wakwa nĩ barabara, ngaingĩhĩrio mbia cia barabara, tondũ every ward ĩna maũndũ mayo na mathĩna mayo tofauti. Mheshimiwa Ngumo, nĩ tũrathiĩ macinani ithuĩ tũhana ta timu ya Gĩkũyũ TV gũkĩrora ũrĩa atongoria marathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Wenda kuga thaa ici tũngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa wodi ya Gathanjĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ, nĩ ũkuga nĩ ma Mheshimiwa Ngumo nĩ akoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa wodi ona kũmacerera? Reke njuge nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa wodi. Ĩyo nĩyo mera ĩho. O ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũgũthiĩ haha nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, rũciũ ũgathiĩ haha nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ, ũndũ wa mũthemba ta ũcio. No nginya ũngĩthiĩ wodi, ũcemanie na Wanjikũ, na no mũhaka ũtigie mathaa magũthiĩ kĩ? Magũthiĩ assembly. Koguo wĩra nĩ ũrutĩte. Wĩra ũrĩa Wĩra nginyagia hau. wĩkĩirwo ma MCA nĩ ũrutĩte. Nĩ ngwenda gũtarĩria ũũ. Wĩra ũrĩa wothe, tondũ no ndarie wĩra mũnini ũrĩa wĩ haha. No njuge he barabara ĩrĩa twambire gũthondeka ya kona mbaya gũthiĩ kwa Ngara, he barabara tũthondekete ya kuma bara njerũ, nĩ tũthondekete barabara ya kuma Bidii gũthiĩ Ihiga-inĩ, nĩ tũthondekete barabara ya harĩa Mafield, icio nĩ thondeke. Rĩu ndagĩka ĩno barabara 20 kilometers nĩ iharĩrĩirio gũkorwo igĩthondekwo. No sooner mbura yahũahũa nĩ ĩgũthondekwo. Ndagĩka ĩyo ndĩraria ũguo rĩ, nĩ gwakĩtwo, nĩ kũrakwo irathi igĩrĩ cia ECD, harĩ ĩmwe ĩ Mwenja, harĩ ĩngĩ kũrĩa Good Four. Ũguo tũraria haha rĩ, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere thĩinĩ wa Gathanjĩ gũkorwo njĩkĩrĩte maĩ makanyuo from a borehole. Nĩ harĩ borehole twarĩkirie gũthondeka, na harĩa hegwĩtwo Njoro, na next week kuma rũciũ he borehole ĩngĩ ĩgũthondekwo ya kũrĩa Boimani. Nĩkĩ kĩratũma twĩkĩre borehole ici? Wa mbere tũrahũthĩra solar. Gĩtũmi gĩa twĩkĩre solar rĩ, nĩ tondũ thitima rĩtuĩkĩte goro mũno, na tũkona county government nĩ ĩraremwo nĩ kũrĩha kĩ bills, tũkenda solar tondũ solar nĩ kĩ? Nĩ cost effective, nĩ gũkorwo ĩrĩ nini. Ũguo thikũ nyinyi mũno memo nĩ gũkorwo makĩrĩa. Koguo twacera mwena wa Gathanjĩ nĩ tũkwĩrwo nĩ ma Mheshimiwa Ngumo nĩ arutĩte wĩra kũringana na mawĩra marĩa ma MCA, na nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ma MCA wĩra wao nĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa macinani. Kũringana relative na thikũ tũkoretwo kũu, wĩra nĩ mũrute, no andũ matigathethũke, wĩra nĩ tũkũruta. Tũkĩrĩkia mwaka ũyũ bara igũkorwo irĩ njega mũno. Thengiũ mũno makĩria. Na ndakena mũno ũndũ waku wa gũka gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Wagĩkinya kũrĩa mwena wa Gathanjĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ, tũgeithĩrie andũ aku othe no mere mathiage na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Good. Itakinyĩte hau nĩ ngwenda kuga harĩ maũndũ merĩ matatũ marĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩka thĩinĩ wa itũra rĩakwa rĩa Gathanjĩ. Gathanjĩ tũkoretwo na iria, waru iria ikoragwo irĩ food crop. Nĩ tũrenda kũ introduce kĩndũ gĩgwĩtwo cash crop. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Gathanjĩ nĩ ndĩrenda o mũndũ wothe mũikari wa Gathanjĩ tũhande kĩndũ gĩgwĩtwo macadamia, nĩgetha tũhote gũkorwo na cash crop. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda thĩinĩ wa Gathanjĩ, mĩyuthi ndĩrenda kũmacokanĩrĩria twambĩrĩrie common market iria twĩthiaga tũkorwo kuma gataũni gaka nginya karĩa kangĩ tũkĩhingia ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Gathanjĩ ũrĩa tũrenda gwĩka harĩ mĩyuthi, hena kiti ndĩrenda kũiga ĩrĩa ĩkũheo atumia na athuri na mĩyuthi, tũkamakombera tũbeca tũtũ mambĩrĩrie gũkorwo meka biacara ciao. Tondũ twauga ũhoro wa kwandĩkana rĩ, kwandĩkana nĩ kũritũ mũno, no andũ tondũ matuĩkĩte very innovative, mangĩteithia andũ a mũthemba ta ũcio nĩ mekũhota kũruta mawĩra mao. Thengiũ mũno makĩria Mheshimiwa Ngumo kuma kũrĩa mwena wa Gathanjĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩwe tuma nake mũthenya ũyũ wa mũthĩ, na nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũruti wĩra wa MCA Gũkũ No hoe ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngĩgeithie andũ akwa a Gathanjĩ. Thengiũ andũ a Gathanjĩ, Ngai witũ amwende, Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩthurĩte. Ngeriai mĩaka 5, nĩ mũkuona wĩra tũgũkorwo tũrutĩte. And then again, ngwenda kũgweta ndĩruta wĩra na anake. Nĩ tũrĩ na Pastor Pastor Mũikia na mũndũ ũgwĩtwo Nderi, nĩwe clerk witũ, ũhoro wa kũ rehabilitate mĩyuthi matige gũkorwo makĩnyua njohi mũno. Na njoe ndagĩka ĩno na drugs tũhote gũ control, tondũ ciana citũ cianyua njohi na drugs, ĩyo nĩ mbeca nyingĩ mũno igũkorwo ikĩũra. Na njoe ihinda rĩrĩ kũgeithia majority leader ũrĩa tũreheire motion wa gũkorwo tũkĩ na kũnyihia njohi, na ithuĩ still ongĩenda kuongerera nĩ tũrahĩtũkirie bill ĩrĩa ndĩrahĩte bunge motion nĩgetha thitima ineo mũndũ ũgwĩtwo MCA, nake akorwo na transformer ciake ekũrehe, na nĩ tũgwĩka ũguo o hamwe na MP makĩrehe ciao nĩgetha tũkorwo na last mile ya gwĩkĩra thitima matũra maitũ. Thengio mũno makĩria. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩguo akorwo agĩtũguthũkia kũrĩa iharo-inĩ.